Origi tukamunyita ogeni muno tabarira-ini ya Kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya umuthi tukirora uhoro wa andiki a mohoro na no Kimuri tugaga atiri tukimurika na andu matwathikire matuthitange matuhurire he kuria megututa ciuria na umuthi thiini wa tabarira ya Kimuri twina Benjamin Wangari ni akoretwo thiini wa nyumba cia mohoro kwa ihinda na andu aria matonya ati no muthaki wa mathako ma ngerekano na ni muini Benjamin wa mathako ma ngerekano ati admoyum bururi ati demurare to mukerenyo muno ati uraro inagate ndenda nyone muthamaki ndo muru wa gweke to kora ndenda nyone muthamaki ndimurandiriria ndo maumire ndano ati inagate tinani rahi umerai mundore nakura umerai ati ewe nayo terenda kumira ukamwira ate agatiriri watukaniki na mwirago mutiumiraga taina hanino kela ndio kujigeta kigera na twake niyo muno higweria baba mutharu akire guku ngiona wina kwaya ni nyinaga na kwaya Joseph Muthokomi nyinete na ryo kwa hidaria makiria ma miaka 22 tuinagira mwathani tukagoca mwathani ate igana miaka 22 na niwe kile kigi kudakuri twina Daktari Haruni Mwangi anakorwo arugamire Media Council na ningine mutani wa kireda kio memerekia thiini wa USIU University USIU na gatorore mawoni bathi kwi mwana wa SMS nio igire inyanya okuri no Mike Nderito kai mwana kio sio we studio ale brother ya Gogo Wathiongo na mkio kioria nitorete maita maige muno brother ya Gogo Wathiongo dire brother ya Gogo Wathiongo no ni muthuri njoe mwega na ndimurumagetha muno thomete mafuku make no muhirega wali kohana tigwa muhirega witu no ninge ungioria muno muri cerega itumi ndigate kihumo kia maituri hari muru wakigwa kura kamiri ndio nake Gogo Wathiongo wakimete mwana ari muru macio mange ndugicaria kana kuringana na umenyo waku wetiga kwenda gutonya we Mike Nderito kimuri kagavio na tucokeria RMS gatho ni guturehera TV ya Rudhiomi Rwito. Asante sana. Hi guys, mutumaga nemo ne gwika undu ndimuthikiririe Jega ni Pastor Nderito muteti but each one of you fit in his part. Eni atekolero Jega ni Pastor Nderito ni muteti ugo mokanyika la wega each one of you fit in his part. I love you most. Thank you very much. Wajiruku mamweki ngujire wajirore leto leta wajikore wewe no wajiko wajirore tole mweta iwe anyu bashia mohoro kiria ke kimwagagirira muno koro mutare amwe na ona umwe ni Samuel Munio Langas kuma Eldoret na Eldoret pamogaivia mono. So the media, though state, remains the only viable sector that can occupy the position of an opposition party. Goako vikuma Kosovo madare. Nakyo agadeka mono akauga usio noe wangari na Gogo Wathiongo. Thanks nikumurehe Kimuri akaugati aginagia muno na miario yake miega ni Oscar Kuria Kayole. Facebook Claire kahiki gatale mako niko kau Kenax kaga tukolok onani ure igiuga ta kumucokeria gatho nyingi muno kwanza Inooro TV ni mwageririe muno ginya jukiraga utuko garora Mike na Nderito geciria ni rucine Kimuri ni kinyire oga mlifanya nice good job guys, kudos. Yes. Asante. Yori wakimenda. This time I give the media house 99% sure ni mutetewera mwega, especially Kimuri, kudos. Asante sana. Frank akauga ona
tukimurikaga ri akauga ati andiki a mohoro nitubatie tumahe guoko kwa ngatho akauga ni undu andiki a mohoro ni mageragia maundu maingi muno gwata mioyo yao akauga reke njuge andiki a guku gwitu Kenya ni mageragia kuona ati matikomaga niguo twamukire mohoro uria mabatie esa ukioni. Junior, media main role is passing, sharing information widely. When you prioritize violence as top news, then you turn to be agents of incitement. This time around, professionalism was adhered to, but maybe because of the tough sentiments by CS Joe Michel. How we need it? Joe Michel, Ali Jess Shalia Kaga from Muranga Santisana, you scored 8 out of 10 during the elections, since we expected more of civic education from media, which didn't happen. Otherwise, compared with 2013, Akauga, you performed well, but those guys at county level are so biased. They cover what they want, not what is happening. Can they be reshuffled, please? Young Lizzie, I think it's unwise for some TV station to let the people know which side they support. Biased. Kagenyi malimali kumashara gitaka reke juga media ni murutite wira mwega muno wa mbere kwira andu moimire kwiyandikithia kura keri kumera makoimera gwikia kura kwa uingi na muico ni kuhujia thayu guothe bururi-ini. Congratulations for the good job, media fraternity. Francis Godikabwe. Francis ni acokeria esa ukioni igate riri hai Derito na Jega guku makadara marigo twi hamwe muno no riu haria twerekeire nta hindi ya kanu kurigana na uria ndironire hindi ya githurano tondu ni maraimirwo kihoto kiao gia kumemerekia ni mwana turaimirwo kihoto gitu gia kumemerekia tukurania wathiga njuguna kauga shalom Kimure, shalom to you too. I'm watching from Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana. Media houses in Kenya, this election did us proud, though there was pressure from political class. However, some haven't learned the lessons from 2007. Kimure, 8 over 10. Bonica Cadell, Mike Naderito, I love your work. Watching for you from USA. Have a good day, team. Kimure, Karoma, gorgeous. Asante sana do diaspora. Gorgeous akauga. Hai, nie hemo memerekia umwe wa mokire. Memerekia umwe mokire muno live TV kanithaine imwe kuria Kahawa West. Awigire live governor uria anyitaga baru na akiuga ni aramuhoera uhotani ni ari gumo no kuma hindi yo ndio ndamuthikiriria we ikuri hau Michael ndio tugithi na mbere ni ati hera ndo matwarika makauga ati ni kuri nyumba cia mohoro kana memereke marumaga makauga ati ni ndiranyita governor ngani ya baru no ucio iyo ti nyumba ya mohoro ucio ni individual so ni individual lukuri ni atiriri alare thini wa TV niri heno tigani taru tugegwetera tuge tula support Benjamin wa Gallery thini wa Kimure Inoro TV thini wa Royal Media ri heno tiganu hau ni Michael Jega kana ni ushore kanithaini thini wa TV kwa live okay ugo ni TV ya thiete kanitha na Kahawa umemereki ucio no woigire ni ha heno tiganu ni hande tucio itu kanaga ya mumemerekia araria na ari thini wa nyumba ya mohoro ri how did you talk Brian Kemanibo wakawa morning Jenga and Derito, I'm back and I will give media 80%. Some media houses hawako poa juzi media fulani. I was shocked wameleta political analyst wana favor one side. Even presenter alikuwa anacheka sana. The same media wana post in social media vitu za zamani na ni bara la no muno na no tukolo tokiaredia to kirora ni drona mundu witwo Zakari ni atwandikire tukukolo ni gukolo girora Zakari githathi
ona zake no dia ndirageria kuria izake nikio taradika na zaka ni muthuri ukoretwo thĩinĩ wa media kahinda kanene muno noe mundu ya oikaine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũkorwo mundu wa library mundu uri hota kuiga bisa wega uguo nioi ndamumenya ndakari nioi kuma kihumo kia KBC nginya haria turi riu uria media koretwo igithii na mbere atiriri ndagitari ndika tukwambĩrĩria hau thamu kĩũria kĩmwe Benjamin atanathi ngoda kũria atĩ tondũ ngĩrora nyũmba cia mohoro ta CNN ni hakwa ni nyenda mũno kwĩrorera ngona ukorwa ta Christian Mampo ukorwa mũndũ ta Richard Quest ukorwa mũndũ ta Farid Zakaria ukarora mũthuri Jonathan King ngora andũ acio rĩ nĩ kura nĩ mũndũ seasoned nĩ mũndũ wĩna nginya history ya bũrũri ũcio ta wĩna mũndũ ũrĩa akĩũria Donald Trump atĩ 1998 toyokaba we waugire woigire atĩ ũkarũgama na andũ na kĩama kĩa Republican tondũ mũingĩ ndwĩciragia na wĩtĩkagia ũrĩa nyũmba cia mohoro cio na no magakũhe ũguo arĩ mwandĩki wa mohoro mwaka ũcio rĩu kĩu nĩ kwenda gũtũcokeria ũcoke ũtũnyitithanĩrie na gĩkĩ mwandĩki wa mohoro ta Michael Njenga na Ngarakara ingĩmũtũmĩra nĩ athiĩ handũ na TV ya Inooro one kana ndikĩrĩa nda support governor ũyũ atĩ na theka mũno panelist yari atĩte ona one maoneka mena basi nyingĩ mũno rĩu ngarĩgĩra kũria atĩrĩrĩ nĩrĩga cio nyũmba cia mohoro ciatwĩkire itire na policy tondũ rĩrĩ ndĩ haha twĩna Michael kwĩna watho ona ko tutirathoma rĩ kwĩna mawatho twaikara twĩna mo meciria-inĩ twamenya tũtingĩkiugo kana hihi andũ maitĩrĩra mbeca na mahingũra mĩtambo ti ũhoro nĩ mũcinga ũrokorwo wĩ moko-inĩ ma nũgũ ti ũhoro mũndũ agere ngero ĩrĩa kũgera na kana hihi mwandĩki wa mohoro nake haha tondũ nĩ arenda gũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ wĩragwo nĩ wĩra wa ngezi ũngĩ nĩkĩo ndarĩ na ũhoro na ũrĩa areka nisho njega nĩ nditũ nĩ tũkũria gũcokia tondũ rĩu maũndũ macio no nginya akorio no mwaka ũragĩtũrũngaga he maũndũ merĩ na mbemwe rĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa media house tũtagĩrĩirwo gũkorwo twĩna policy editorial policy cia kuga atĩ in house cia kũdefine ethics na cia kũdefine mũtugo wa mwandĩki wa mohoro thĩinĩ wa media house atĩ ta ndĩritũ ingĩkorwo ndĩ handũ hangĩ tondũ nyumĩte Royal Media Service he mũtugo batiĩ gũkorwo ndĩ naguo ona itarĩ gũkũ mũtugo na mwandĩki wa mohoro agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrarorwo otogũgĩ nĩ mũndũ ũrarorwo nĩ andũ aingĩ tarĩu nĩwaigua mwanake ũcio ũrĩa atwandĩkĩra aiga nĩonire na nĩaiguire no mũndũ ũyũ ũroiga ũhoro ũyũ ndarahota kũmenya atĩrĩ he andũ marathikĩrĩria na maramũrwo na mahota gũconnect ciugo ciake na wĩra wake mũhena example njuge ta Citizen not Citizen ĩtagwo Nation Media Nation Media ĩkĩndũ gĩtagwo social media policy social media policy ĩkuga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ Michael Njenga wĩna Facebook page yaku tondũ nĩ kũrĩ andĩki a mohoro mena following nene gũkĩra media house yothe atĩ media house ĩkĩbuatwo nĩ andũ ta 50 arabuatwo nĩ 70 mũndũ ũmwe koguo ena popularity nene mũno na tondũ mũndũ ũcio ũrĩa aroiga nĩtĩkĩtio mũno nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ mwandĩki wa mohoro wa Citizen Television kana wa Royal Media wĩ thĩinĩ wa media house na wĩja wĩ Facebook-inĩ yao as long as we ndĩkĩtwo nĩ Royal Media no mwaka mũtugo waku ũtwarane privately and in public ũtwarane atĩ maũndũ macio nĩ mahikanĩtie hatirĩ ũtiganu hatirĩ kuga atĩ tondũ ũrĩrutagĩra nyũmba na ya mohoro gũtirĩ kuga atĩ ũmũthĩ ndĩna ngũbia ya Royal Media rĩu nĩ ndathiĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ ndaruta ngũbia ĩyo nĩ ndakĩra Facebook ya ngũbia ya Facebook there must be consistency koguo mwandĩki wa mohoro ũyũ nĩ ariganĩirwo either gũtikĩrĩ na policy kana nĩ ariganĩirwo agĩtuka carried away
karania hetwo mukerenyo ndugikimenya akirona no menya tukwirareire no kinya uriuga objectivity ni clause munene muno thini wa ethics ya media, objectivity and independence ya mwandiko wa mohoro. Iyo ni kindu kimwe turiganirwo muno na he program irereire imwe ya TV ya media mwene media shinene no tiguko okay no gagotherio wona werorera andu aciori ukona imwe ni arari na muiretu no rakoragwo host na andu aria marehagwo thini wa makome guest makome na certain angle na makiana makoragwo makiana uhoro na njira fulani maroreirie njira fulani na andu othe wa moria thini wa tudacukire kora reaction thini wa Facebook na Twitter thini wa program yori over 80% ya andu mathikire program yori they declared that program as highly biased. Niye ndawire thimu yakwa ngiandikira director editorial director ngimuhoti kumwandikira ngimuhorira thimu ngimwira first of all tagline that program is wrong to it presuppose at furio yori ni muhiu riu which is very wrong nwanyita na ngimu convince ngimwira tere contestation kana kurega kuiguithania ni wa outcome ya githurano ri tiko ni furio ni muhiu kuko terminology atratumira thini wa gatheti kana thini wa television ni shira kijigo kiriti meshiria matari mega thini wa andu aitu ndiko yatura kuko adeki kiria media ni shigiro ko shina clear very clear policy ore shiri manager adeki yao amohoro ati taru thini wa flori wa Britain heka date irafutire mwandiki wa mohoro ni kuregana na policy yao thini wa Facebook very prominent journalist eto Mike arafutowira to the disbelief yeah aresiregia munene agifutika wira arafutowira turia gya keri kiria ngoda gucokina atirire andu aria maravotire 2017 mari at least miaka 11 kwa miaka 18 ukivote mari 11 years 207 to 8 new voters ya new voters kaheka miaka 11 27 to 8 mundu ucio ndaramenyaga bururi uyu wahanaga atia 2007 na meciria make ni blank kuwo media house no shote ko form attitude na character na behavior thini wa mwanake ucio formation ni innocent he doesn't know what no he ni ni kwari na haro na hini matuke displaced bitterness ena yone ne abere he possibly atiriri ashire yake ni matuke displaced ni matunyire indo ciao na maundu tamasho no media house in a very big role thini wa formative stages ya mwanake ucio kumuheme eshiria maria magirire thini wake nigetha ajiririe kugia na kumenya atuvururi tumite hana atubie tena mwanakira wina miaka 22 ni mwandiki wa mohoro already ari na miaka igana 27 ari na miaka 19 kana 18 kitu takiwo na miaka 10 kana ya form 4 aina kitu na miaka 20 na miaka 12 13 ucio ni mundu munini muno mundu ucio no uragira wika analysis ati eta muthamaki wa eke analysis ete mundu oria ona ni kuria gitari ugidrorithie president wa mbere wa bururi uyu uri atukire president ile doi ani mwandiki wa mohoro andiki ya mohoro matiramenya ginya ministers matiramenya ginya governors gutire kindu maramenya matire na contact cia mundu uria magi news sources matina cio kuko karibu atiriri mwandiki wa mohoro ucio ni mwandiki wa mohoro na doi environment yake ri ande mundu ngimuherugano ri egutukura mundu wa mohoro na njira githemba kiri nitwagite gukorwo twina speciality ati muthuri uyu uri ni muthuri uikaine na record bururi uyu if you want a political question and the political history of this country it is known in this country it is known among the media houses this is the man to handle that story tukala gutumira ujuzi wa andiki a mohoro na gimakoro matare na interest do ore oyire agimaiga wiro ni transitional
Mwine guthindira ukarea gutuika grounded ukarutaga miaka mugwanja thiini wa media house na ndiri watuika refined ndiri watuika solid no kuguo ni hari na bata wa nambe mutwe encourage andu gutuika solid thiini wa wira wao ongiuria mundu ngiripoti horo wa haro international bururi uyu uri nuko mundu uyu ni kugwetwo kana muhura tulainoro ekora gweta Ahmad nanyita ndira mwita dina convention ya media agoka agatuhe rugano uria atwarithie no ya kavire na ndejeirio ni tomonage na kuria na bururi ungiuria no ngikava haro ri muthuri ni kugwetwo ritwa riake ni riguka na ringi akakuhe umwete ucio na yale kwena uri urendwo kwena uri urendwo no uri ni mundu solid na ni mundu bururi umungi gweta ero muthuri ni no hoto ukava kugu uboro wa gukorwo wi grounded dini wa politics ato politics media nifatie kwirerera rugirora ta Richard Quest kwa muhiano nyonaga athamanagia na studio kure guothe arathi athamanagia nginya endege-ini ati CNN imwete ikamukuria ati angiaria undu uria wothe ekwaria gutire mundu ngiko eno horo ena kiuria toria enaguo utaru akoronta Davos wethio umukoraga eku tondu niwe wina uigiririki wa gukorwo akibemerekia mundu megi biashara kana Farid Zakaria wa korwo nita horo wa haro gatagati-ini ka America na North Korea ni mundu wina kirira kiu tondu ndikagira New York Times na kari report na thini wa CNN nyumba cia muhoro ni ibatie gukuria iheo ta icio ni magire gwikuno he maundu meri utari nigetha ucokie ciria he maundu meri kwa hau wa gweta he maundu meri wa gukuria na be mweri ni ati media house icio ri nishikoragwo cina department political department health department business center na cigakorwo cina researchers marezu wa ado aya ate mundu ucio na support staff ate na mundu ucio report kuria information iroka guka he is a very widely read person mundu rathoma na guest mafakara kia kuharerera ati ni ugoka ni wakorwo ni institute ya finance ira yo kaine thini wathe akareherwo guest mundu ucio riu how ni twagite betu tina resources na ningi turamenya ati the importance ya deep analysis na gukuria andu aitu thini wa wiro tucio riu kwa ni muthuri toyo ko interest yake ni politics agathoma agakurio akatokora ke report mode mapaka hako na authority godako gweta hau gukuria tondu ni handu hega muno media ciagirire gukorwo na ni wega muno tondu mo twaragia do mundu ni kwanja muiga na mahira na timega thakame imane kwagira no ugitiga thakame tari guguo ri media house ina wigiririkire yaigua ni kurahana ta kuracokania thiini wa North Korea na America ri undu uria wa bata gwika ri tukuhariria jenga na nderitu sio South Korea ni mukuheria North Korea mumenye andu aya maikaraga atia mekaga atia nigetha kungituika ni guku mundu ri inywe ona kwa ku mundu ni wega no ku mundu ri mugukorwo mukiheana uhoro ucio na umenyo ti wa kwigirira na ni gukorwo wagia na andu twitaga contact akorwo ndiro haha uguo thiuga ndari ndiagire gukorwo thiuga ndo muthi nguheruga ndo muthi macio ni maheni ona no njoire mundu waku ndimwire thondekera rugano ndumenye rurabatara ku enditanyira batara kuria no akorwo ndire ndurute rugano kuria ri ni thi njikare ku menyane na andu a itura riu a mucicio wa Kampala nigetha hote ku get credible contact nigetha ngiharia rugono rwakwa ri rwe no itumuna rutigukorwo rwe no huthu na rutigo kiuria ungihota kuria ri muthigi witu wa guthoma mohoro the WS ri ni iteithagia ati mundu athoma rugano ruu ri ni ekumenya rugano ruu matia na ruhana atia mutigaire wa homa mutahiri ndonaga nyitite gatheti kihiri na ngadure waira ndire waira ndwakigwa nyinete bya kabiro gwenda digo kekura dikeiri atia guku gwetiri garigoti ohome no uri thoma gatheti ici no tondu nioe rugano ruru headline na
the W's ndekubatara gutinda thiete word for word niyo irugano rureka atia roiga atia hega section nandikaga thiini wa ngathĩti ya Nation getagwo where it matters a very small section no karugano kau nigego kwandĩkĩra kwĩra atĩrĩrĩ CS Mucheruri ũguo regete kwĩra andũ mohoro mwĩtie mwanĩrĩre hatire na ndogate munene onaka na ngoro wina kihoto ri no kwanirira mucemanagie nake no ikorwo wi mundu gwe no tarikire ri thiini wa kihoto no ri urathondeka rugano ruru rwaku ri ikorwo tarikire ri ndungihota kuga ugu arakwira ndukoige tondu ukiwa na ground iri na ndona mucoki nake handu arenda gutwira uria kuhana okoriria kwagira nyu no era mucoki wikuria mwena wa Murang'a ni twira uria kurathie na mbere mucoki origi twakora ni ngatho muno wikuria Murang'a turamenya ati ni hingo mundu gwitwo Mwangi wa Iria akiye ukuria muma kuria Murang'a kuhana atia Nagacia mwana Mike Jenga na Java ya wira mwitindika kuria studio no turathi na mbere na ugeterera guku ihora stadium ne kuhana ta gwa shedi riu ai ni hindi mehandite kuria rini magithi na mbere na gucanja murando magithiaga na mbere na kuingira no gavana Mwangi wa Iria ndari arakinya ukinya ndagike no naroneka ta shereiro kuringana na mathaa maria ekugite kana ndoke mekugite yogo na riu kori kianjiria mekugite ukorwo akinyite gukushige handa tha irato na ukinya riu ndaingirite twakorwo twamenyithio he handu guthia kuhanda muti kuria ofisi yake ikoragwo na thutha ucio niyo ukorwo akiingira guku uguo kwa hinda rino tumweterire tumenye ukorwo akiingira thaa cigana na uhoro uria ukorwo ukirumirira hari ni kwihitirio gwake nigetha oe muthigi wa utongoria athii na mbere na utongoria muingi wa kaunti ino ya Murang'a kwa ihinda ria miaka ingi 5 ririkana ukorwo agikinya guku ari hamwe na deputy wake kana ukorwo ari munini wake muthuri Keneta James Maina Kamau thake kuhingicana itira riake ria mbere na uria wari munini wake niwe Keneta Gakure Mbonyo twagithi na mbere na ugeterera andu magicanjamukite guku magietereire kuhitirio gwake ririkana mutatara urathi na mbere thiini wa kaunti ciothe 47 guku bururi-ini nigetha magavanas aria maracokirio wathani-ini makorwo magathi na mbere na gutongoria na aria makorwo makioya utongoria wa bururi njega tukirora hihi gicigo kiria tugikiuga githiurukiirie kirima gia Kirinyaga kana Mount Kenya region Mwangi wa Iria ni mwa governors eri aria maracokirio wathani-ini ucio ngi ni governor wa kaunti ya Embu Martin Nyaga wa Mbora nio tugikiuga maraiguireirwo tha ni muingi wa kaunti ici cieri na ni undu wa mwanya ukiona wathani tondu atongoria aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku nĩ meheririo wathani-inĩ wao na ayeri nĩ marakĩonire kanya gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtongoria Mwangi wa Iria nĩ akoretwo ambĩkĩte kambĩini mũno makĩria kũrĩa matũũra-inĩ akĩhe arĩmi indo ta mĩrĩo akĩgacĩrithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa ataramu a gĩũteti makoretwo makiuga mamũteithĩrĩirie na njĩra nene mũno tondũ kambĩini ciake handũ ha kwambatĩra gũkũ igũrũ hihi agĩthiage kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra icigo itiganĩte arĩa maumĩte Murang'a marutaga mawĩra kũruta mũciano ibuko mũhiano we athire kũrĩ mũrĩmi mũnini akĩmagũrĩra mĩrĩo iruta iria na maũndũ mangĩ matiganĩte na hihi nĩkĩo kĩgĩkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa itũmi iria nyingĩ iratũmire gavana Mwangi wa Iria akorwo akĩheo itĩ na rĩngĩ rĩa mĩaka 5 akorwo agĩtongoria mũingĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a andũ no marathiĩ na mbere na kũingĩra na njĩra nene magĩthiĩ na mbere na gũcanjamũrwo kũrĩa thĩinĩ hama kũrĩa thĩinĩ yambĩtwo o wega nĩgetha ĩkorwo ĩkĩiganĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka na gavana Mwangi wa Iria akanyĩte gũkorwo akĩingĩra ndagĩkorwo ririkana akĩingĩra no nginya andũ othe makorwo maikaire thĩ na hihi nĩkĩo arĩa marabanga igongona rĩrĩ makĩmũrire hihi ambe eterere hanini nĩgetha andũ makorwo maikara thĩ igongona rĩrĩ Michael Njenga na njamba ya Nderitu Waihũra rirabangwo nĩ kamĩtĩ ya andũ 15 kamĩtĩ ici ciongirwo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe kwĩna kamĩtĩ ya memba 15 kamĩtĩ ĩno nĩ ĩratabania maũndũ mothe ma kwĩhĩtirio gũkũ nĩ ĩrarora kũrĩa gavana akehĩtirio makaharĩria maũndũ mothe mamenyithie acirithania arĩa megũkorwo magĩtabania igongona rĩrĩ megwĩkinyia thaa cigana itĩ iria megũkorwo magĩikarĩra
na maundu maria mothe mahutanetie na igongona riri omwe maundu maria makoretwo makiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa governors gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbeca iria irahũthĩka makĩhĩtithio tondũ makĩhĩtithio marĩ hamwe na ageni ao ngari iria ciothe mekoretwo nĩ igũkorwo igĩkĩrwo maguta na mbeca iria igũkorwo ikĩhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ci hakuhĩ gũkinya mũigana wa ciringi bilioni 3 na kũu nĩ kwĩhĩtithio gwĩkĩ atongoria ona matoete wathani nĩgetha makorwo makĩendia kũruta wĩra ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio na njĩra nene ningĩ nĩtũgũgĩeterera tumenye kana nĩ gũkorwo na mogarũrũku oro mothe igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩrio wa mbeca ici nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkĩhonokerio mbeca iria makoragwo makĩrĩha kũhĩtũkĩra igoti gũkũ bũrũri-inĩ o rĩngĩ tũgĩetereire Mwangi wa Iria kwa ihinda rĩrĩ andũ nĩ maracanjamũrwo na nyĩmbo nĩ aini matiganĩte tũgĩetereire gavana Mwangi wa Iria kinye kũndũ gũkũ ehĩtithio athiĩ na mbere na gũtongoria mũingĩ wa kaũntĩ ĩno ya Murang'a gũitĩna kana ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ 5 agĩkinya ũguo kana agĩkuhĩrĩria gũkinya gũkũ tũkũrehera gũkinya gwake kana mũtaratara ũcio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Ihũra Stadium thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a gũcokia studio tũikara tũgũcokagia mũkĩra ũyũ ũngĩ nĩgetha tũkũmenyeria marĩa marahanĩka mwena ũyũ wa kaũntĩ ya Murang'a. Asante sana mucoki nĩtũgũkorwo tũgĩũka kũrĩana no wega mũno atĩ mũndũ witũ Mwangi wa Iria ambire gũthiĩ kũhanda mĩtĩ na nĩguo tũkoretwo tũkiuga thutha wa mahoya maitũ ma nduku 60 Benjamin Wangari nĩtũraugire ageni arĩa othe tũrĩtaga woka gũthiĩ kũhanda mĩtĩ 20 kana 10 tũhandithie mĩtĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ici 10 rĩu ngĩtara no wega kwĩra andũ Kajiado mũthuriti Ole Lenku ekwĩhĩtithagio ũmũthĩ mweri 18 kũrĩa Masai Technical Institute Nakuru one tutho ndwaragio wa kaũntĩ ici rĩkinya njũ akĩhĩtithio mweri 21 kũrĩa Afra Stadium Nderitu Mũrĩithi nĩ mweri 21 kũrĩa Nanyuki Stadium ũngĩthiĩ na mbere nĩ kuona kũrĩa Kiambu Fednight Waitito nĩ mũthenya wa rũciũ mweri 19 Ndumberi Stadium Murang'a rĩu kũrĩa ũmũthĩ Ihũra Stadium mweri 18 Kirinyaga Anne Waigũrũ 21 nĩ mũthenya wa Monday Kĩrũgũya Stadium Nyeri Town Hall Patrick W Kakuru nĩ Monday 21 Nyandarua mũthuriti Francis Kimemia nake akĩhĩtithio mũthenya wa Monday Olkarau maiko tũigire twarĩkia ũhoro wa mahoya tondũ kĩmenya na mahoya nĩ macokire gwĩtĩka popular gũtirĩ mũndũ ũrendaga kũinũkia gĩkombe no wahoirie gũtirĩ ngumo ithuĩ tweraga nĩ atĩ kaũntĩ ici 10 cia Mũgĩkũyũ ũguo twaragia na no wega ũkiuga ũguo nĩ atĩ tũraugire o ũrĩa andũ marathukĩire mũthamaki Kĩondo no ũgĩe na wendi oro ũcio tũwekwo ta milioni 4 kana 5 maiko mũndũ angĩhanda mĩtĩ 10 ndũgĩguo kahande kwene gwaku na nĩ ũkarĩa matunda nĩ ũgatũra mbaũ rĩ turona twina maiko no tũhote kũhandĩria makĩria ma mĩtĩ milioni 100 thĩinĩ wa itũra rĩrĩ no tũte kũ invite arĩa angĩ kũmera atĩ thiĩ uge tondũ maitũ maingĩ andũ menda wakota njohi atĩ nĩ ndĩrarũia na njohi nĩ ndĩrahoithirie rĩu ndeke tũcokerie rĩrĩ planet kĩmerera na harĩa hothe ũrĩ agĩkorwo nĩ ũratũthikĩria no kona atĩ nĩ wega onayo hande mĩtĩ harĩa ũrĩ handa tũhũrĩre mbica tũtũmĩre tũhũrĩre uhande na tukauga tau nĩ kũrika tukambĩrĩria mahoya thikũ 60 tuka 30 tukambĩrĩria kũhanda mĩtĩ tugani commitment to peace iro wa mũndũ kũrĩa thuraga tũtia mwera commitment to peace mũgathiĩ thikũ 30 rĩ ũrĩrĩria mũtĩ ndũ gũkĩringũka twakinya thikũ ya 10 tukiuga rĩu nĩgetha tũmehinge kũrĩa na konyi tũthiĩ tarĩ tũrathiĩ gũtiri harĩ tũgĩtiri na handũ ndagũtinia ũkũnyitĩte thinga mũno nĩ kũnyitĩte thinga gwendaga kuga tũnyitwo wega atĩ wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ no mũndũ ũrĩa wauma kĩrathi na mũndũ ũyũ ũkoretwo wĩra-inĩ nĩ andũ marĩ na ũtiganu na hano wega gũcokeria thirikari ngatho ya Jubilee ĩkorwo nĩ gũthiĩ na mbere na gwathana tondũ nĩ yugĩte arutwo mauma thukuru nĩ marĩhotaga gũthiĩ internship ya mĩeri 6 makarĩhĩrwo tondũ hau nĩho hagĩte link tuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mwĩthi ũroka rĩ tũrenda oke arute wĩra na maiko nĩgetha athome kuma kũrĩ maiko agacire na tũgacoka tũkamwĩra atĩrĩrĩ athomithio nĩ maiko atĩrĩrĩ mũndũ ona ũtathiĩte kũndũ rĩ ona wĩna kũu nja wĩ wika rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũcaria
na kurikira wirikirie ku thiini na njira nyonaga tari ku turagweta muno America tukigwetaga ntoru democracy yo ni ya miaka mingi na ni hoturutaga nyumba icio cia BBC na CNN na CBS ni hodirutaga gukona muthuri wa miaka akoretwo agitangatha ena miaka 74 no ndagirireirie mundu mwithi okay asha arekia ko Anchor News ko thoma mohorori augire we ihinda riu rege ngai ekumuheri ekwenda guthi gwika investigative journalism mundu cio agioka agithi guthuthuria arathi guthuthuria undu aramenya ekurutia ha no uyu ungi arathi akera munene wake na no uheire kanyamu tondu kuria gutingithieka no nyambire njine kininda andu ariku no uyu aroka gaikara nawe haha uguo ta ithe wa Gideon Daniel mwende mwendete muno intelligence yake yari ya goro tondu no ni angia handire mundu akimure ature kimure mugane nyumwandikite wa thirikari rimure tubatire muthuri tocio ri nigetha mwanake wa thome uyu wa thoma woka wira-ini ri ni ekubatara agie na kuona makinya uria makinyagwo na nyumba cia mohoro cio imenya atiriri mundu ucio ri ni ekubatara toguo tugire ndagitari ugire ni ekubatara kunyitwo guoko a investwo tondu aravutwo ki aravutwo rucio akurio tondu akurio ri recession yeka atia yakura thegio atiriri ndagitari tugithie tatu twina wandariri na njengari tucukanaga tigucuka andu no tugeragia gucuka tukiria kuyuria ni kuturathi na tume ukarora ukona atwe teithio twathie tandikia mohoro ukona ta mwandiki wa mohoro areciria ukorwo mena gavana tari undu munene munene ni aroka tari undu munene ati onogithie hoye mundu nita njuki ndute rufora na riri tari undu wa bata niki mwandiki wa mohoro ri muharire kuwega ri ucio ni undu munene kana akorwo ni gavana acemania nake gavana ne batie ukorwo agikuhe space yake ni ndire haha ati tondu kwina gitio wahe ati ni twi haha tondu before the state na ukio kikarehe gika invite kioria kia riri media house kana adikia mohoro makuletwo me for the state kana extension ya a government department gojiria atiriri two things. Number one, adikia mohoro makona gathina kau nimehuraga githuri muno kwihura githuri ni mui no raria nake ni gitagwo Benjamin ni muju ni mwe ni ndina bayani ni huragira gina president yukoda ngania demuhore ni kaundu kau ni mari muno ni ukuigwa nginya hihi ni ona agithia akihura thimu riu na ni ndari karugana rwangania nginya ti handu hana mundu ucio ni ekumenya ni nie hindi yo nginya akebitri nikio igwa nginya ni maharasa akamatia rege mo makina contact ona yange ona thikiriria tondu ni nginya nyuye kamwe kana twiri ni ndari karugana ru na dramanya aria marathikiriria nginya ni amwe amu ni meukinya information hiyo akahurwo nginya wana watarandika ona ne record ne mare betray ko ne makora wona kwihura githuri muno bari ho adikora mko ndiki urari oro ati hau ne mutugo takora we mwega ne tondu ne makora wona hinya wa ku build na ku destroy tondu wina family you can build a politician or you can destroy a politician uragira ha kidiro ndire hura githuri no ndire hura githuri tondu njitagwo nderitwa ihura ndiganirwo ati ndutaga wira thini wa ro media ore niki gitumaga hau turiganeru ona ngihura githuri tondu ki ore urago tondu wa riri ati nie ndi mwandiki wa mohoro ri ndina ujuzi I can build you na nikere ki wonaga ati ginya governor ena mwandiki wa mohoro tawe akaigwa ethi muno tondu ni aramenya mundu uyu ri he can destroy me na you can take advantage of that situation you can take advantage in such that tondu governor aramenya you are a very useful person you can take a compromise no anyita kugo ni kuri na section ya media irakoro extension ya government in the context ya riri government department in the context ya riri ni uratumirwo na ni urahe inducement ti harassment inducement
oikara ni ratha ithu ya kanyamu ndio kanyamu ng'ombe niguo kamwo kaheo tumire twa mwaro na igata na tumaye tuhiu na ni kuri na ni tramenya ni kuri andiki a mohoro bururi martoraga ngari cia goro muno kaigura twa ngari ya M17 kaigura ikaraga runda kaigura ikaraga kudukuna na mushara wa na biashara nikamushara kanini na biashara ukaigua kadi yake ya visa athiaga muthenya umwe gatumira ngita 500 na kuigua na arata wahutia to ni kurenda gwaka kuri arudi kurenda gwaka nwanyita ni kuri andiki a mohoro marutite wira mwega no ni kuri andiki a mohoro gatagati gaitu marathukia ritwa riega andiki a mohoro nyumba cia mohoro ciagirire gwika atia agikorwo andiki a mohoro kwi maragithukia ritwa gatagati-ini ka nyumba ya mohoro itukunagia agikorwo ni guthukia ritwa ria nyumba ya mohoro ri nyumba ya mohoro iguikara ithii na mbere na guthuka kana kwagirire gwikwo atia kwina competition ile thinya wa nyumba cia mohoro na mundu uria kuhotari ni mundu uria wina brand njega the brand njega atiritwa ria gweto Royal Media regakirikia atiriri that is a good media, it's a credible media, it has good journalists and so forth in the maidani mama shidano magothondeka besha na gothondeka ritwa na ki brand nikindo giko kina bata muno kwoguo the area media iko realize at a brand niyo key the area magiriro kudina andikia mohoro aria wiwae aria matahota kutawira na njere yagiri the psychophone nwanyita na gutiri onyihu wa andikia mohoro utiro nyihu mekuo ko ndo gota gutweka atiriri no nya kumuthokeria ritwa rianyu nya kumuthokeria brand yanyu uge mundu ikarayo nake nyumba mohoro ina ugiriki wa guthuka kuga atiriri iro ni warubuthu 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 negweheria ndi no horo to riri kuna credible institutions irathomithia absolutely na nitukwerera andu angi muthenya uria ukaigua ati mukenya ni oiga yoni Royal Media itigana yoni nation itigana ni turamenye muthenya uria ukaigua ni maigo guo muthenya wako no wathira wana mwandike mohoro na he hinde kurakiuragio muno uhoro wa kura cia mahoni ukaigua tiriri mukenya mundu uria etikitie thegi ya maundu mothe ginya magoti na ngiregi ni mwandiki wa mohoro ni nyumba cia mohoro hau niho twagirwo kugitira muno na tutingigitira na kuga ni mutugo uria tugwikira tondu ni njugaga mutugo ni uringanaga na nyumba cia mohoro ndagitari ni thomithia kuingi ingithi nyumba ya mohoro gukora mutugo ngikuru na tirika ndingihota gucenjia mutugo ucio ni gutwika assimilated uguo no nginyagia mutugo wituonekane ni mutugo toria ohoro amawakiri moigaga ati kuoneka kwina kihoto gikinyirike na kioneke ni kiraruta wira ni kirakinyirika na nego an example juga tiriri ungiuria bururi uja tiriri ne media house iriko compliant then wa local content uria bururi mugima bururi tika uria scholars uria ginya mundu wa kawaida na kubota Royal Media immediately kile gyo kadini wa muto nokoro nikiro kumwenda kwa sababu na aria kugu ni mwathondekire ritwa rya nyu thini wa programming nikiki gituma mutigathondekire ritwa rya nyu kumanaga na rusia wira enu he gutuma ira twa consultant kwariria nyumba cia mohoro ni he gutuma tu gito nani go do ndajo toka muno hadu aigwa muno tugitiri hani tani twaririe mwandiki umwe wa mohoro tutigaga nja muno mundu wetitwo independent writer mundu utari ati only independent journalist so ndanyitete hana kana na nio maracoka agathie ukona ni andika rugano rwega muno akarwikira Facebook akarwikira social media akarwikira blogs ine na mena hinya ona hinya munene muno tukeke daitari utoke kwewaga freelancers na doshi independent ni kuri andiki a mohoro matendera kwandikwo ni media house akoiga ni dikoda kwandikwo ni media house gwenda gukontribute na kuja to ni contribute kwa Royal Media ni contribute kwa Nation ni contribute kwa Standard and so forth and so forth makarega kunyitana na media house wega wa mundu toshi yori na maundu meriki na be mweri
mundu ucio ndai na constraints ya media house ni urutu wake wa mohoro ni mundu independent na ni egothie a investigate bia ciake agetha rugano ucio ni mundu ura survive na neramenya ati credibility yake na survival yake iradetermine the quality ya wira wake kugo ni mundu wina self drive na hani ogusabaji ndahana mwandiki wa mohoro wiguko kamenya atiriri ni rege ya kumta wira rego ira governor ndathia te governor kwana tio motabashi ogu ate gotukate tu andike mohoro ate wenewe ura solicit rugano ate governor kuri ohoro mothe oni atrasha ne rwikurushi oni riu mundu tamasho no ni mundu independent ena that freedom na liwe ya gucaria rugano rwake na co-invest quality and credibility na nikiona ngano nyingire cieko ni independent journalist she very credible ogora CNN ni agira strategy ya go tap freelancers kwere mabiria gahorwa iNews na do very independent no the most authoritative stories Lydia through Syria read stories she ana go ni freelancers na independent journalist rugano kahana leo udungi wake kile gituma andu acio makorwo mena very important niko korwa atu matikomethi wa constraint na culture organization ogo gire they are free to do their own things na matri na kuga atiriri wendo kuruta wira uyu ni ndaruta wira uyu ngakuheroga na roto ni credible na gacoka karoderia nyumba ya mohoro nori we ugatwika haha no adire wandika rugano kuri na rutingiura guri ni gukunya lot of fish particularly if ni rugano contentious adu acio me no ke oro na interest ati na interest commercial ke na moro magithe pataki no thino na mena go umwe ni umwe protection patira adu akumagitira na adu arĩa maraharaso muno na makanyito na makogo makagena maundu maingi na marakome muno me freelancers ona kana nginya akoro agereire githomo kumenya mihaka kumenya wiki riu hau no hena thina muno riu inywe mu ya protection ati mundu uyu ngenyitwo ni tondu no andika rugano rwa hutia gavana muna kana mundu muna romire ni kuga mundu ucio ni witu na mundu ucio nagio ni kugitero atwatiro chatana nginyira ni akugerera no riu ni de wiki kuria ni kurako kuna inya muno thini wake no ni kuri na story mo turathoma ya New York Times iragiteire freelancer journalist tondu wa ngano iria andikite irandikira sharia wakiri iramurugamirira ni tondu wa threat commercial kugo ni kona media house na police shikaratiri mundu uyu ri ni very useful thini wa ngano shi na ni key contributor thini wa ngano shi media house no mundu tocio ne muhewera no media house ai kono mundu renda no yo no otogo ndaigari ni muno tondu wa experience ya ona kuuri marenda gutika part okay ya media house tukirekia ni hau ndagitari atigira ri ni nguririkana tukirora uhoro wa ithurano ngita mwandiki umwe ngimwira ni nyonaga ugicontribute wega muno wa social media no nyende uketwaria kijira ni kudingioka kwa media digitigira kwa media ni ndanugire ni undu wa ngano cia kwa kurago ugo mundu ucio thiaga independent to atana mwako wega ni kurakara tondu rugano wa uhoro wa gikombe ri wakora ucenjire gikombe giatuika thimu na watuika kana wakua kindu kiria kia mutari jengari na ndikari ri kia batagwikari ni kumenya ati wigiririki ni uri goro na ni uri raithi ukurika no kwenda kuyaga cira karaithi kana kagoro wahanda ituge ciaku wihirigire wega na wigiririki na kihoto gutire mundu utangioria kiuria tondu ndukoria kiuria norimu na woria kiuria norimu tondu ukoria na kiuria norimu tondu kirabatara kurio norimu nigetha gicokio no uri urenda nwanyita ugo wena muthingi ucio na cio nyumba cia mohoro ihote gwetekira atiriri ati mundu uyu nigetha aguteithie matuko maingi na igwe ena kiriare aheo wiyathi atige kuhingwa twara na SMS na thimu tondu arangwo muthi rucio ndagekatia rucio ndakamia mukira uguo mwandiki uyu nigetha tuhote gukorwo na kiria na wiyathi ucio no nginyagia twirumire guthikiru kenenagwo na silver plata twirumire nigetha ugigakinya kuga atiriri nie ndauga atiriri uguo thirikari yeka kuhithukira
adwaya megwetwo metagwata NGOs ne magetia oigo gore ona thika no kagucia watho thirikari ya iguare ikauga ogirwo ciari ari no ti warie na nduri na ona oraria on face value ugo ndurikeire oaria utarikeire we wathirira ro hau no gutura na thina wa kuigirereka nginya nyumba ile cia mohoro ona ngiumaja njugaga kaige thiini wa nyumba cia mohoro ri ni gukunderu no uma na njari ni kwarie na nja ni gunyo ni nginyo gathie tondu gutura we kundu gukuirigeire asante tukinyie hau ni ndatigwo ngĩũrio kĩũria kĩmwe mwandĩki wa mohoro na mwemerekia rĩ athome eke ũtuĩria hau no igua kaũndũ kamwe koragwo atĩ aya tũkwaria kĩ ndike tũkwaria kĩ ũmũthĩ twagire gũthoma na ndũkahiũke kuoya ndeto cia social media ndũkahiũke kuoya na no tũrĩkũria atĩrĩrĩ atĩ twĩna hũthĩra ya atĩ ona mwemerekia kana mwandĩki wa mohoro ehũrage na gĩthũri na maũndũ atĩ marĩa maraiguĩka marĩ thĩinĩ wa mĩtambo we mwene dinosaurs no ara depend ndo ne karogano kamwe koetwo mundu akauga ati ng'ania wa family nene ati mutumia ni akwire ukaigwa kuna nyumba ya muhoyaria tondu agucia tu kuma kuri YouTube agweta dana tuige dana hura nginya wandiki wa mohoro wa guikarira giti armchair journalist kana armchair journalist wa guikarira giti wa guikarira giti nie ndikwenda kindu kiki ngwenda o tablet teno na gathimu gakwa na internet ndondekerugano ni ndiramenya guthiria tena kuucha na rumaho na rĩu nĩũramenya nginya mainstream media cituĩkĩte mainstream bloggers makanyita maũndũ nao mativerifyĩte makamaikia makanyita maũndũ magaikia makamaikia journalist endagia kĩndũ kĩmwe tu credibility kihoto no igireki tureki asanti zaigwa tutindikitwo muno kana mwine mukako harone korogwo inene tureki feedback kwe mwana wa SMS mundu ha aletwa Lucy from Eldoret na kini mwandiki freelance mwandiki kiumbe kauga ndena muigi wa nyumba cia mohoro urehetwo ni kwandika kwa amemerekia matari na uigirereki na matathomete akauga ati ni ndathiite interview nyumba imwe ya mohoro na ngiona na ekate ni aheanire wira kuringana na talent na ya kwariria muingi akana uthaka wa mundu akago media house ni ciagirirwo kurora uhoro wa githomo tondu kwi maundu maingi mathomithagio including media law na ethics Lucy oe kuria Eldoret asante sana ni mwandiki kiumbe kimuriki bitap kuria na freedom of speech you scored 9 out of 10 for me let people understand that you are also Kenyans and hence you have constitutional rights thumbs up akauga Faith Mwaniki kuria Embu County shunge maina kuma Komarox ati tafarira iyo mutware nyumba ciothe tondu ni abata ketuthome ha mundu wakwa wakahare kiriogu akaya kuhurirwo ruhi akiuga ni akwihurira tafarira iyo mutware nyumba ciothe tondu ni abata ni mukuona ta kuingira atangathi utongoria-ini okay ni mukuona ta kuingira atangathi utongoria-ini gugucenjia siasa andu ta Kibe Ali na Samboja maina koma say hello #Kimore omothe muralia sararuko pio na napenda Kimore sana na wapea media 99% this time mko sawa sana kwanza Kimore asante sana kwa nawapatia 100% unisigeza gori kumaro diani ngena kauga Eva Mobere akauga dreda kuga media etiketio ni adutadawa ati mwatu ira adu odu tuetekagia mwoga akauga baka okolok wenye tumechagua usioge masharia wa Kamango we Kenya Stars media more than anything in the country so they could keep high discipline when giving news kwena radio emwe irare juru muno hindi na gethurano yakarishi masharia wa Kamango na ndio tuami gwete Jomodia, Asante 90% are very informative. You air the necessary news and discuss the important issues which educated Wajiko on the need of maintaining peace during elections and electing right leaders, able and competitive. Kenyans are getting to know what a country is bigger and of importance than any single individual.
Peter Kimani thengio muno ni wira uria murutaga kwanja hindi no kurari na githurano na thutha ucio ni muronanirie mbica njega makiria Kimuri kia Inooro TV hongera kwenu na mashabiki wote wa Kimuri. Thank you very much. Nyambi akauga thikũ ici Kimuri ni muraria muhoreire muno hindi ya siasa kirari na sama muno ni undu wa kunegenania rĩngĩ andũ ndimenda no andũ mahoragĩra ndio kuna andũ maramu ndio kuna andũ maracakaya muno tukiamba kwanja tukinyerenda mmoja imuini rita rĩrĩ anga murari aikarire na ngona ni nginya ciuria anga mutire tekagerio kuria ciuria nyingi kweli Hende mo ngeko igate atadikia mohoro nio uthio wa bururi kauga ati no gutwika ni kuri metagia besa, but we thank God Kenyans metagirira gukidirirwo maria matida makiona social media lathimoi ni ngai. Asante sana turekirie hau. Zakari githaritu akauga Kenyan media redeemed itself this time. Patriotism was evident. If they covered this election how they covered Westgate massacre, this country would be in flames. There is however huge room for improvement. Asante sana. Nakauga peace messages, civic education and demystifying fake news circulating in social media was well done. Media upheld its traditional role, educating, informing without forgetting, entertaining, especially highlighting funny messages and circulate caricatures from social media. Kakedikaniado Horoa very man. Nageveri man toko musalia. Grace wagesi Karigi asanti sana. Akauga ati nituramu akamuno. Ati tariwe athadolire bebe ginyari gano niko agira githeri atwiroreire. Asanti sana turekirie hau Koso kia gabo na no turethiaga o muthenya njuku na ndumatana kenio ni ithui tondu nao andiki ati nyumba cia mohoro andiki mohoro ati no mendaga nio igoti nio jaji nio prosecutor acia ithui koragwo tukirora na tukoguo na ithui turorwo maiko uigiririki tarikire kumenya uigiririki ndo muuru muno no takuhaija mute muno ungego na no gwengego no nginya magago makofi niguo tumana Benjamin Wangari theki muno Benjamin Wangari ni undu wa guka kuma Inooro njuma wira na wacoka woka guku hamwe na ndagitari Haron Mwangi tukanoge ni gutwira maundu maria urona kula turagwa na twacokia ngatho maiko tugukiuga atiriri ngai akimateirie na hena mundu witagwo Reverend Kario akujirite wanywa kunya niguo tugeithanagia baba gubatio kugethia wanywa no kamugeithia wanywa akijira geithia athuri acio na wire awajenga ahoirie dad Reverend Kario kana producer na gwitekeria ndaigwa ara kaginya ngai auga asana ne muno no ithu tukauga atiriri ati ithu ni tugukorwo turi oho gukwira uria kuhana na kurehe maundu uria magiriire na gukwira kihoto haria kiri no turatinda tukira andu ati mundu ucio urathurire kuu kwanyu uti ucinda ukimorokagira rucinĩ na family yake ekeruta wĩra nginya ciana itirahota gukua cai na mutheri na mundu ũngĩ atĩ tũrahatĩkana mũno guoiga haha nĩ kũhatĩkana mũno haha na ceceni ĩno nĩ nene studio rĩngĩ nĩ irarĩkire rĩrĩ nĩ ngatho mũtindie thayũ Jehova Ngai amũrathime.